Good, thank you muno ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV mwiroreri haria hothe uri karibu sana ndaikara haha niho Njoroge wa Githĩnji ikaraga ndiria ari na ageni ona ni ndina mugeni thiini wa studio turathio na mbere na ndereti cia ugima wa mwiri ni twarikia na Sister Esther Mwangi ndakwira tukwaru tukirora horo wigie cancer na thiini wa studio ndina gikeno gia mukira muthuri gwetwo David Makomi. David Makomi ni murugamiriri wa Faraja Cancer Support Trust na ari guko amumena uhoro munene muno mahariirie kana marathie na mbere na gubanga wa guthaitira arwaru a murimo wa cancer. Reke ndimwa mukira mitambo-ini tumumenya makiria na gitire ni maundu mariku maya Faraja Cancer Support Trust ifagite. David Makomi geithia karuchine goko ni Inoro TV one karibu sana. Ngatho nyamukira guko rucine rwega na nini ndetwo Makomi na David Makomi no gwitika na nini ndugamirire gikundi gya Faraja Cancer Support Trust. Wira uria tuta ta gikundi gya Cancer Support Trust na center guku Nairobi na kuria Eldoret Uasin Gishu County ni tweciria ni to tuhingure center ingio na county ingi na wira uria turutaga ni wira wa kurora arwaru aria mena cancer kumahe mwihoko kiria twita psychosocial support ni mathia makiheo chemotherapy na radiotherapy na mithondekanire iria andu a cancer magithondekagwo no nigetha mithondekanire we kinyanire ri niwe kurora ona horo wa meciria mao the psychosocial side kurora uria marakup kana uria marahota guthie na mbere na dawa ciao na wiro cio turutani undu wa andu agima ona ciana nitukona program ya kumarehe hamwe andu aria mena cancer tucietha support group takuga hihi ongo ni atumia mena cancer ya nyondo kana athuri mena cancer ya prostate kana andu mena cancer ya thakame ni turi kundi ciao cicemanagia o mweri guku Nairobi tukoro na ikundi 10 cia mwanya cia andu mena cancer itiganite kuria Eldoret twikundi ngita 6 uguo cia andu mena cancer itiganite twakimarehe magako me hamwe thiini wa guku Kenyatta thibitari ni tukoro na program ya ciana iria ciina cancer na ringi ni turiganagirwo tukariganirwo atiriri ona ciana ni irwaraga cancer na ono horo turahariria we turenda kurorereria muno uhoro wa ciana nigetha tu wa mbere ona tumenyithia andu ati ciana ri tutikariganirwo ni irwaraga cancer ona cicia mwaka omwe ona cicia miaka 2 miaka 5 na ringi igithondekwo thiini wa thibitari ni cikaraga muno thibitari kona mwana ku mieri 6 mieri 4 riu ithuĩ ta Faraja tutumaga staff aitu magakorwo magikara na ciana icio kumahe kindu twitaga art and craft therapy takuga ciana mwana agithondekwo ri tukamuririkania no mwana tukari thengio ni tugoka hariru maundu macio mubangite nginya horo wa ciana nginya horo wa andu agima riu uyu niguo ira uria ruta full time kwa Faraja Cancer Support Trust kana hari undu ungi David Makomi nie ndokira rucini ngura ungicirio tuguteithia andu aria mena cancer kana ne tondu wira uria turutaga ithu tutirehagia koguo turihinguraga center itu tukimenya he murwaru uguka aiga ndenda uteithio wa kwaria na mutarani ndenda uteithio wa kwaria na mutarani wegi horo wa irio kana dietitian ndenda uteithio wa guthikiririo tu kana ndenda uteithio nginya wa kimbeca riu ucio ni wira uria turutaga na ninge no maundu maria mangituika ringi kuri andu muka ukai mwaririe kanitha witu ukai mwaririe muthigiti witu maundu megie cancer ukai mwaririe nginya na ikundi ona athuri akiama matwita matwira atiriri ukai mutwaririe maundu megie cancer riu o muthenya njukiraga ugeciria maundu maya no uria tugutwarithia wira uyu na mbere wa kumenyithia andu kana gu create awareness horo wa cancer na wa guteithia aria
ahutie ni cancer na twarwa rutu ona family ciao tineke guonaga we familia rimwe ona ningethi handu andu mai uroneka we familia we ni we Kamau no ko inoro karuta ona ndirona we familia ndiu nike ndona ta haha ndana ikara haha ari wana ikara no gatuyo horo mwega na tukario nderetici na ni wega muno ni undu wa Inoro ni uko tugeciria maundu ma tondu tungiaga guikara tukiaragia ri andu meciragia thina ucio ni wathirire thina urio kuona riu urahutia nginya ciana taru nona guku gwitu bururi wa Kenya every 3 hours kana o mathaa matatu he mwana udiagonizagwo na cancer every 3 hours o thutha mathaa matatu he mwana wagĩa cancer he mwana wa werwe muciari werwo mwana waku ena cancer icio ni ciana ta 3,000 o mwaka uguo ni thina munene ni thina muthiu muno ni thina muthiu muno na tungiaga kurorereria na wiro turauta ta guku kwa Inoro wakwira onogo ni aciari kana arimu kana aria maroraga ciana ungiona mwana ena kaundu gatarariho ndugatue ne kuigua wega ndaraigua ruo ringi ni handu aibete ringi ni mwana urathiaga wega ni anjia gutuguga ringi ni mwana uragia no rugari utari wa kawaida athondekwa ukona ndarahona mieri 3 mwana ucio ni agirirwo kurorwo na njira ya mwana ya mwanya tondu dalili cia cancer hari ciana iguona atari o mirimu eno engi wata gwicirio ni murimu mirimu eno ngi ya kawaida ta malaria na typhoid na whatever no ringi ni undu ni thina munene na ringi ni uria andu matwikire a mihango ri tukiragwo ni twahaicire bathi ya mihango ni uria twahangire ri ringi ci andu aciari ni mathia mawira magatigira ciana aria mamaroraga micii ngoneire tu awira kana aria marama mako matirarumbuya riko na mwana ni aibire handu ukiuria muciari mwana uyu anjirie kuibari ukona arajia ndaramenya ararora muiretu kumuria hey auntie kevuari gonje karini na ucio niwe muciari na niwe nyina wa mwana kana ithe wa mwana no ndoi mwana wake ngone ithe akajia kumuria mutiramenya riria mwana arorire inyue agathuka muno na agirwo gukorwo gikate ikuma mbere aya thegio riu Makomi David Makomi Faraja Cancer Support Trust mukoretwo kwa idariga na atia ithueta Faraja Cancer Support Trust twajirie miaka 14 mithiru kuma 2010 na kuma hende yo tuonete tuteithĩtie rwaru makiria ma 30,000 tondu o mweri ni tukona andu ta 500 guo maroka thiini wa center citu guturia gwetha uteithio ringi ona no wa kimeciria kana wa maundu ta macio ku riu miaka yo thene tukoretwo tuhingurite mirango itu nigetha tuteithie andu aria mena cancer na nigetha na tu hote guthie nao we need to work together tondu rugendo rwa guthondeka cancer ni rugendo ruraihu cancer ti uri ungiheo burugutu cia malaria wirwo thutha wa thiku ithano ni ukuigua wega ni bithondekanire ringi kuaga ihinda riraihu mieri 8 mwaka mugima nona riu ni ihinda riraihu muno na strain iria irehaga thiini wa to murwaru tu ona he thiini wa family riu ungiona mwana ena cancer thiini wa family to mweri uyu ni mweri wa 9 na ni mweri uria turoraga muno maundu megie ciana iria ciina cancer niguo mweri uyu uria tuga o mweri he cancer ya turirikanaga na September na tuga kala ya gold niyo ya ciana riu he mwana murwaru family yothe ni koragwe hutitio ne kahehenjeka muno aitha ni kibesha kana kimeciria nginya ukona ona kihiko no githuke ni undu mwana ni arwarire ukaigwa muthe ni orire kana mutumia maundu makaritu hamuno na ni hotukaga ta Faraja kumahe mataro uria mekurora mwana wao uria mekurora meguthikiriria mataro ma marigitari na haria marenda kwaririo ni undu ameciria tugakimariria mahakahota guthie na mbere na mawira ta macio kigo Faraja ni gia githwa eri na ngogethikiriria thimo cia githweri ri he thimo yugaga baada ya dhiki faraja baada ya dhiki faraja thutha wa guthini kari ni urikena
kana ni ukuge kiugo Faraja kiugite ni kuga comfort ni uriganira ni ukinya handu thina ni urithira kana onogo thina ndunako wathira ni gukorwo wina comfort yo ya ko deal naguo tondu ringi thina ndungithiro hau uguo tari switch ndukorwo hinyirire keire muno ndukuhatiriria muno tondu ogo ni maundu ma cancer matiguthira o muthenya ucio no ni gukorwo uhetwo hinya hinya wa ukorwo ni uranyitirirwo wina andu makonyitiriire ona uria tukiuga agency uria yuga wina jeshi yaku na ithuĩ twi Faraja tukata jeshi iyo jeshi yo yago kunyitirira nigetha maundu maria uragerera ugithondekwo cancer ukihote utuika mutoria na niko ogo ni support group ri kwi andu makoragwo ku mathondekirwo cancer miaka 20 angi miaka 20 eri na mugwanja miaka 18 nona acio ni andu ni jeshi ya kuira andu turi okuo murimu uyu ni uhonagwo ni twari kuo good riu ri David Makumi wajira riu mukoretwo kuo miaka 14 riu ni mwaka wa 15 na o mwaka ni mwikaga kaundu na muri ta Faraja Cancer Support Trust ni motete uteithiriria makiria ma arwaru 30 tature mwaka mfagete atia kwina mambura kwina magongona kwina undu wa mwaka uyu tutiaga mambura na turi andu endi andu ona andu matari na cancer othe ni arata itu tuwe tainoro tukiuga ni muri arata agitikia mbere tumete haraihu na no ithu twari kuna no ithu twikuo unero bora wa gogoyo bas mwaka uyu ri mweri uyu turi Jumamothi ni tugakorwo na walk Jumamothi iriko no eroka okay mweri 14 haha muguga kari Karoro grounds kuria kwa Girigasha ni wakuona kuria kwa hituka Sigona Golf Club ni the next exit kuma highway twaro kuria kwa Girigasha na ni kuria mutitu kundu kwega muno kwina riera fresh tukira andu muthenya ucio ri ukai ni undu wa ku walk kana ishora kene gekokiaga tuthie ishora ni undu wa ciana ti undu wa undu ungi ona mundu tathiaga ishora ona oige muthenya ucio ni undu wa ciana ngweka atia nigoka kurugama na ciana iria cina cancer muthenya wa Jumamothi mweri 14 kuma rucini rwa thinashara na nuthu mundu akiohorio gatene tukorwo twi hamwe haria muguga kari Karo grounds ni twetaga kari tene na nituga ona muthuri ogwetwo Eliud Kipchoge ni atwirite ni agoka na atwira ni tumenyithie bururi wothe ni agoka Jumamothi tondu uhoro wa cancer thini wa ciana ni undu wagirwo kunyitwo no rito muno ungiona mundu tocio urehete uhotani thini wa bururi witu akiumo Eldoret akaiga ogo ni ishora riu ria ciana cancer ni ngekinyia na mashukuru maingi ona andu families na makabuni tugakorwo hamwe ona eroreri othe ainoro tucemanie kuu ni undu wa create awareness na muno na kurugama tondu ringi na ringi twaguka ni turagitia uteithio tweka registration nigetha tukione mbeca cia kuruta mawira maria turutaga no kiria kina vata ni gukorwo hauge ni ndoka kurugama na murwaru uyu wa cancer na murwaru na mwana uyu we na cancer ni ndoka kurugama nao na ungithie thini wa rurenda rwitu Faraja Cancer Support Trust.org ni ukuhota gwika registration no 2,500 mundu mugima na 1,500 mwana ugike registration ugituikirie kanyamu 2,500 mundu no akihinyaniririe kiatia akiuge ni ngwika ati no ngoi itiguthondeka itingiriha chemotherapy tondu chemotherapy iri goro muno we ungiuka no ngioke
cicokanĩrĩrio nĩ cieka atĩa nĩ cieka kaũndũ nĩ cigwĩka kaũndũ kega mwaka ũyũ ũngĩ he mwana ũgeka birthday tondũ nĩ wokire icora nĩguo tondũ nĩ twahotire kũmũrĩhĩra tukĩmũhonokia tondũ ciana iria cikuaga nĩ ũndũ wa cancer nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ na no nyende nginya atongoria aitũ mamenye ũguo kana ndĩmaririkanie tondũ hihi nĩ makĩũĩ that thĩinĩ wa bũrũri witũ harĩ ciana 10 cina cancer ciana 8 thĩinĩ wa 10 nĩ ciagaga gũsurvive nicio nĩ ciana nyingĩ mũno tuhotaga o kũhonokia ciana 2 kana 3 only 20 to 30% nicio tuhotaga kũhonokia na bũrũri ũyũ tũrĩ arathime tũrĩ andũ arathime no tũhote kuga aca tũtingĩrekereria ciana citũ ithiĩ na mbere gũkua na cancer tondũ ũndũ ũrĩa wa magegania thĩinĩ wa cancer thĩinĩ wa ciana nĩ gũkorwo atĩ nĩ respondaga wega mũno kũrĩ mĩthondekanĩre kũrĩ ndawa irespondaga wega mũno gũkĩra andũ agima thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta kũrĩa Rũraya Amerika harĩ ciana 10 ciena cancer mahonokagia ciana 9 90% tondũ outcomes cia cancer thĩinĩ wa ciana it's very good no nginya cancer ĩyo ĩnyitwo tene mũno itanajia gũtherema thĩinĩ wa mwĩrĩ na ĩthondekwo tondũ no ĩkĩnyitwo na ndĩthondekwo yonwo tene na mwana ũcio athondekwo na arĩkie ndawa athondekwo na njĩra njega mwana ũcio nĩ mwana rũcio rũngĩ nĩwe ũgakorwo aikarĩte hau aikarĩte thengio makũmi ĩkũnyitwo atĩa ĩkuoneka atĩa na njigua gũkĩrwo atĩ cancer ndĩturaga cancer ona thĩinĩ wa andũ agima kana ona ciana sign ya mbere ya cancer rĩngĩ tiruo no mũno thĩinĩ wa ciana tondũ tũtirĩ screening ya ciana ũndũ wĩgiĩ cancer ũrĩa twĩraga andũ mathiĩ screening nĩ ũndũ wa cancer itiganĩte cia andũ agima harĩ ciana tũtirĩ rĩu kĩrĩa twĩraga na hau gugĩte mbere kĩndũ kĩrĩa kĩbata nĩ kũrora dalili kaũndũ gatarĩ ga kawaida mwana ũrathia na magũrũ make nĩ anjĩta gũtũgũga ena kaũimbo ena tũmaũndũ ũkona mwana ũyũ hena kaũndũ na mũciari nĩ agĩrĩirwo kũrora akamenya ona ngĩthiĩ thibitarĩ uge nĩ ndiũĩ nĩkĩ no mwana ũyũ hena kaũndũ gatarathiĩ wega ũngĩrwo sawa he kĩndũ twĩtaga second opinion mũtware thibitarĩ nene wamũtwara thibitarĩ nene rĩ nĩ ũgũthiĩ ũtarĩrio uge second opinion ndũnaiganĩra thiĩ the next level. Aya good he mũndũ ũranjĩra makũmi tũririkanie website nĩ tũrenda kũregister na kũregister mũndũ mũgima nĩ 2,500 na mwana nĩ 5,000 correct tũririkanie website iyo na angĩkorwo kwĩna namba cia thimũ nacio no ũtũhe website itũ nĩ farajacancersupport.org kĩu nĩ kiugo kĩmwe nĩ kiugo kĩmwe na nĩ gũkora registration na thĩinĩ wa ogo nĩ mũndũ ũngĩenda gũkĩhũra thimũ atũhũrĩre namba thĩinĩ wa wabici itũ 0748 811 909 cokera 0748 811 909 kivugo mũgwanja inyanya ĩmwe kenda kivugo kenda eyo nĩyo ya Faraja Cancer Support Trust icio gũka wabici na nĩtũkũmenya nĩtũkũmũhota kũmwĩra ũrĩa agekuya nginya t-shirt na nĩtũkaheana nginya medal nĩcio Megathe yo akĩrĩa gwetha habu gwĩkĩrĩa warĩkia ihenya ũkĩheo kĩrĩa by the way tũrĩa tĩrĩ makũmi icora rĩrĩ rĩkanjia mũndũ nĩ gũkenyerwo nĩ nginya kũ na nĩ kĩũria kĩega mũno hau nĩ tũngĩariganĩrwo twĩna icora rĩa kilomita 21 tondũ kũrĩ ona njamba cia rũrĩrĩ cikuga gũthiĩ kilomita 5 no nĩ ũndũ wa ciana gũthiĩ kilomita 20 na kĩ kũu mũtitũ wa kũrĩa mũgũga kũrĩa kari keburi kũu thĩinĩ ũtigire kuma nja wa mũtitũ ũtire nĩ kũndũ kwega kwĩna kĩruru kĩega na rĩera rĩega mũno kwĩna kilomita 10 10 kilometers he mũndũ kuga
niĩ nĩ ngũthiĩ kilomita nĩ ũndũ wa ciana icio tũtingĩtĩkĩra ciana 8 thĩinĩ wa 10 igakua kilomita 10 na kũrĩ kilomita 5 tondũ kũrĩ ona ciana iroka icora rĩu nĩ ũndũ wa ciana iria ingĩ ciana ciĩrutĩire cikaigua angĩkorwo gwĩtwo na tũngĩ tũrwaru cancer na ithuĩ tũtirĩ na ũru nĩ tũgoka tuthii cora nĩ ũndũ wa ciana nĩtakuga ciana irateithia iria ingĩ so kwĩna 5 10 na 21 to nginya wenyere tugio no ũke ũtinde kũu ũgĩka atĩa ũgĩthio kahora nĩ kũndũ kwĩna rĩera rĩega rĩu ngwĩciria haha my colleague Derito Ihũra rĩ no aingĩre rĩrĩ rĩa kilomita 5 mothe magathiĩ hamwe hĩndĩ ĩmwe aca 10 rĩrĩ rĩa 21 rĩ nĩrĩo rĩkanjia thinacara na nuthu rĩa rĩu rĩa 21 rĩrĩ rĩa kilomita 10 rĩanjie thaa 1 na rĩrĩ rĩa kilomita 5 rĩanjie thaa 2 na nuthu no nĩ tũrenda andũ magoka tene nĩgetha twarĩrio nĩ mũthuri ũcio igweta ndagwetwo gwĩtwo Kipchoge na andũ arĩa angĩ tũgakorwo nao ona no nyende nĩ njũĩ nginya kũrĩ atongoria mega tu thĩinĩ wa bũrũri witũ a thirikari mendete gũthiĩ mũno walk magoka arĩa maratũthikĩrĩria nĩ maheo personal invitation nĩ CEO wa Faraja aya tanjira atirĩrĩ rĩu rĩ mũkanjia watũra tũke thinacara mũgũga tũrĩkie thaa cigana kana rĩu ongo nĩ rĩa 21 kũrĩ hiya arĩa mayo macoke thutha wa ithaa rĩmwe no gwĩkinya thaa 8 tondũ kũrĩ andũ magakĩenda gũtindwo magĩcora kũu tũtikamaharakisha tondũ kwĩna maũndũ maingĩ tũgakorwo na nginya ma ciana kwĩna bouncing castles kwĩna entertainment ona rwĩmbo no rũkagwa ho ngogoyo nĩ gatata ona kahũtĩro nĩ tũkarĩ kwĩna vendors airio mwanya koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũtũ occupy tũgĩ celebrate mweri ũyũ wa awareness good tuna ndake moya kuga horo makumi ndĩrenda rĩu ũtwĩte wega ũtwĩre nĩ mũthenya ũrĩkũ nĩkũ kwa ndagĩka ĩyo ĩmwe David Makumi kuma Faraja Cancer Support Trust ũhoro wa icora cokera tu ũtekũnoga nĩ ũndũ wa mũndũ wa Kia TV thaa ici Jumamothi ĩno tũrorete ya mweri 14 tucemanie kũrĩa Carol Grounds kari mũgũga ugakorwo kũu thinacara na nuthu na ũthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ o register please mũndũ mũgima 2,500 mwana 1,500 tunyitanire ta bũrũri ta andũ a rũrĩrĩ rĩmwe tukorwo harĩa tuthii cora rĩu nĩ ũndũ wa ciana nĩ ndamũhoya andũ aitũ please mũrũgame na ithuĩ na mũthiĩ na mbere na kũrũgama na ithuĩ tondũ wĩra witũ ona twarĩkia icora rĩu no tũrathiĩ na mbere na mawĩra ma cancer no ũcerere rũrenda rwitũ wone ũrĩa tũngĩrutithania wĩra nawe website nĩ farajacancersupport.org nĩ kiugo kĩmwe neguo na namba ya thimũ nĩ ugira nĩ 0748811909 correct he mũndũ anjĩra ngwĩre Faraja nĩ mararuta wonderful job my brother nĩ agunĩkĩte kuma kũrĩo he is undergoing cancer treatment thibitarĩ kũrĩa Eldoret andĩka message anjĩra Makumi ngwĩre nĩ mũraruta wĩra mwega asante sana ngwĩciria tũgũkinyia hau utakorwo wĩna ũndũ kwenda kuga wa mũico hihi na muhuana tainoro na gĩkundi gĩothe kĩa Royal Media Services tũracokia ngatho nĩ ũrĩa mũrũgamĩte na ithuĩ na wĩra ũrĩa tũraruta neguo asante Jumamothi tucemanie mũgũga Carol Grounds gwa kari kũrĩa kwa Girigasha thinacara na nuthu reke tũkorwo hau ithuothe mũthenya ũcio turugame na ciana ici ni mukahe t-shirt yes kwina t-shirts kuna maundu maingĩ mega neguo gweciria na mwethe XXL no do adelito tugakorwo ciekuo size ciothe ri ciekuo asante sana ucio ni David Makumi CEO Faraja Cancer Support Trust no akigwa mena icora muthenya wa Jumamothi kũrĩa mũgũga gwa kari reke tukinyie hau nigetha tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩyoerere niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagũkũ Kumago.